Laikipia. Onjoria kaunti-inĩ ya Laikipia magomanĩte gũtabania ithurano cia gwetha atongoria ao rungu rwa ngwatanĩro ya KNCCI makĩũria arĩa mathurĩte metĩkĩre kũrutithania wĩra na thirikari ya kaunti. Twagĩa na Laikipia chapter ina andũ mekũruta wĩra no njũrie chairman Duncan Ndegwa etĩkĩre kũnyitania county government ya governor na the national government marute wĩra hamwe na chamber ya Laikipia na makiria manyitanĩte. Atongoria aya mathurĩtwo nĩ mahinyĩrĩirie bata wa kũnyitĩrĩra onjoria na mũno arĩa marĩ biacara-inĩ nini nĩguo mekũrie na oho mathondeke mĩeke makĩria ya mawĩra. Ona thirikari rĩ ĩrauga atĩa twamba kũrora bottom up na bottom up nĩ biacara ici nini hau nĩho tũrĩ as chambers na nĩguo tũrenda ku ensure that tũgwĩka everything possible kuona atĩ andũ aitũ a traders aitũ either marendia mboga either marendia cuma either marĩ mĩjengo-inĩ atĩ nĩ mateithĩka. No mahinyĩrĩirie thirikari ya kaunti kũgathĩka bodi cia kũrũgamĩrĩra mataũni na oho gwĩkĩrĩra mũtaratara wa gũtua Nanyuki na Nyahururu mĩthubarĩ. Taũni iria cikinyĩte ta wĩmĩrĩrie Thũwĩri Oljabet ciothe cigerie kũheo bodi nĩgetha services kwĩ business community cikinye. Ũndũ wa gatatũ nĩ tugĩte nĩ tũrenda Nanyuki ĩkorwo 24-hour economy tondũ Nanyuki nĩ taũni ya tourism na conference centers na no twende policies cia finance bill na county policies ciothe cigarũrwo nĩgetha ciĩtĩkĩrie Nanyuki ĩkorwo na 24-hour economy. Kĩranĩro kĩa atongoria aya erũ nĩ kũrutania wĩra na thirikari nĩguo kũrora mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ya wonjoria na gũteithia gũkĩria ũtonga wa kaunti ya Laikipia. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.